Nindiraiguire mahoya manyu na nindirigeragia muno gukaga na wikiraga video kuri ile tu ihinda riria ni okay nindirigeragia muno kumwikirira video. Thank you muno makiria ni andu acio maranjuririe ciuria na Ngai amurathime muno makiria. Umuthi tuguthoma ibuku ria Luka 11 yaragiriria about mahoya, ihoya ria Our Father. Ngithoma Biblia uguo ri thire ndakora ciana okay sorry ni thomete horo wa ciana cia Israeli muno ru ngina ndirona rugano ruothe tari ciana cia Israeli no ni arutwo a Jesu ri ni macamanirie murutwo mwe wa Jesu ri Jesu ni ari muhoi muno makiria. Murutwo mwe wa Jesu ni erire Jesu atiriri, Jesu turute ona ithui kuhoya koguo na gukorwo mari na Jesu ri hena undu matoi na ti kuga Jesu ndamenyaga. Jesu ni amenyaga, ni aramenya no Ngai ni etagirira tumurie. Ngai ni like thie mbere ya Ngai torio thiaga mbere ya murata waku mwire Ngai ndirenda. Koguo ri murutwo uyu wa Jesu erire Jesu atiriri, Jesu turute kuhoya na nie ndoka nguthomere nigetha nawe utuike wa kumenya kuhoya na ungikorwo hena mahoya wendaga wire Ngai atuike wa guguteithia. Reke nguthomere ihoya riu nigetha nawe riguteithagie mahinda me mothe. Na riri muthenya umwe Jesu ari handu akihoya. Riria arikiria kuhoya murutwe umwe wake akimwira atiriri, Mwathani turute kuhoya o ta uria Johana arutire arutwo ake. Nake Jesu akimera atiri, riria mukuhoya ugagai atiriri, Ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, uria wendete wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru. Tuheage o muthenya irio citu cia gutuigana na uturekagire mehia maitu o ta uria ona ithui turekagira aria othe matwihagiria, na ndugatutware magerio-ini no utuhonokagie uruini. Agicoka akimera atiriri, mundu umwe wanyu angikorwo ari na murata nake athie gwake utuku gatagati amwire atiriri, murata wakwa he migate 3 ni gukorwo ndina murata wakwa wanjerera na ndire na kindu gia kumuhe arie. Nake mundu ucio ari nyumba thiini amucokerie atiri, tiga guthinia, nindikitie kuhinga murango na turi toro hamwe na ciana ciakwa, ndingihota gukira nguhe mugate. Ngumwira atiri ona angikorwo ndangiukira amuhe migate iyo ni undu wa uratari no ni undu wa uria amuringaringeire ri mundu ucio ni egukira amuhe kiria giothe abataritio nikio. Ni undu ucio ngumwira atiri, hoyai na ni mukuheo, mathai na ni mukuona, ringaringai murango na ni mukuhingurirwo. Ni gukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria wothe umathaga ni onaga, na uria uringaringaga murango ni ahinguragirwo. Ni muciari uriku thiini wanyu ungitio thamaki ni mwana wake nake amuhe nyoka, kana etio itumbi amuhe kang'auru? Angikorwo inyue ona muri oru ni muoyi kuhe ciana cianyu iheo njega ri, Ithe wanyu uria uri iguru githi ndarikiragiriria kuhe Roho Mutheru kuri aria mamuhoyaga. Amen. Ngai kiria giothe tumuhoyaga Ngai ni arituheaga. Ni ndirenda njokere vasi ino ndathoma ya rugano rwa mundu ucio raringaringa murango. Hivi ndivyo Biblia inajaribu kutuambia sisi. Guthie kwa Ngai ri ti guthie rita rimwe, nduguthie uguthaguthe murango. Taru ungiuka uguthaguthire murango ri no korwo ndi bafu ndirawigua, na ringi he kindu fiu kwendaga wone ndinahingura ume na marakara uthie, no ithe ndire nyumba iyo no ni hari itana kuigua. Nurona no ti kuga ati ithuĩ tweta Ngai witũ ndatuiguaga ati kana akoragwo athiĩte handu. Aca, Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, ringaringai.
kuringaringa murango ni uringaringe ngina murango ucio uri hingurwo. Koguo ndoka gukwira atiriri, kwa Ngai gutire rumu ya gukua ngoro, ati ukire wone Ngai ni aguthuire, Ngai ndarenda kuigua mahoya makwa, Ngai ni andekereirie. No, Ngai arauga ringaringai. Koguo nawe twikaga wa kuringaringa murango, ukaringaringa ringi, hoyaga ihoya riu o muthenya, ihoya riri ria wa Father, hoyaga ringi ngina riria maundu maku mothe mari hinguka, tondu Ngai arauga atia, hoyai na ni mukuheo. Koguo ni Ngai ugite muhoe na ni mukuheo. Na ni hau niho ngugutigira, ngwire atiriri ndukanoge. Kwa Ngai gutiukaga andu ati tondu ni wahoya umuthi ni wahinga, ringi wathie weru atiriri wihinge kuria na kunyua ukiuma fasting uguo maundu maku mothe meguka mahingukite. Riu wauma fasting na wakora ndu bado riu waugaca Ngai my dear, ndoka gukwira atiriri ndugakue ngoro, ndugeke atia, ndugakue ngoro, uringaringe no coke ho ringi, no coke murango-ini ucio ringi, no guthaguthe ngina riria Ngai aricokia mahoya maku, tondu Ngai witu ni iguaga, na kwa Ngai gutikoragwo na dustbin ya mahoya, ati handu mahoya maitu maigagwo, ati Ngai arikia shughuli ciake riu athiaga riu kuona. No, Ngai witu akoragwo kuo hamwe na ithui mahinda me mothe, mathaa me mothe, utuku na muthenya, ndagika ciothe. Ngai witu akoragwo agituigua. Na hau niho ngutigia ngukinyia kiugo kia muthenya umuthi. Ngai agutongorie, Ngai uga tumuhoe na ni aheaga mundu roho mutheru. Koguo nie Magdalene ndahoya roho wa Ngai mutheru atuike wa gututeithia tutuike kumenya kiugo giake githeru, na rekei tuhoe. Ngai mumbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũtuonekanĩra, thengiũ nĩ gũtũtongoria, na thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũtibatiĩ Mwathani kuona mũthenya ũngĩ, nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũtũhotithirie Mwathani. Baba, tuĩka wa gũtongoria ciana ciaku harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa thĩ, mateithie Mwathani. Maũndũ marĩa mothe mareka Ngai marogĩa na umithio, maume mĩrimũ, mahe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Ngai na wamaririkana, ngumo na ũgooci igũcokerere. Ndathiũrũrũkĩria mũndũ wothe channel ĩno hamwe naniĩ na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Kwaheri. Bye bye.